Mbica ici cia CCTV ironania wega uria maabitha atandatu a borithi mehumbite uniform cia wira marambiriirie muriugo na mehaririria ma uria megutonya kirabu-ini giki kiria kiri mwena wa Soweto Kayole kaunti-ini ya Nairobi utuku wa gukia umuthi. Mehaririria-ini mao kuroneka wega umwe wao agikia ndogo ya kuruta maithori na gitumi kiayo gigikwirwo ni kurigiriria aikari aria mari hakuhi na kirabu giki guthatia mibango yao. Thaa thita na ndagika 38 cia utuku, mbica cikamonania makigeria gutua murango makihuthira ithanwa mari na ucamba muingi, na thaa thita na ndagika 58 umwe wao akaingira haria haigagwo njohi na kwambiriria kumiruta akimenenganagiriria, na maya mothe makihanika kurari na muborithi umwe nja uria uratigitwo amarangire. Thaa 7 na ndagika 6 magatiriha wira wothe uria ukumarehete na uria ukurutaga njohi akonekana akiumira ndirisha o haria egutonyeire, wira uyu wothe ukioneka kurutwo na ndagika 28. Kuringana na mwene kirabu giki Moses Mwangi, we arahingite wira wake thaa 3 o ta mutugo, riu agicakaya hathara nene iria atungitio kuona thitoko yake yothe nirikitie gukuo, riu akienda kihoto giake githingatwo, agitariria ndari ucuke o wothe kuona ari na marua ma kumwitikiria ahure biacara eno. Ni mawaire njohi nyingi tondu ira niguo Saturday niguo twikiraga stock na ndiona ni mwisho wa mweri ni maraoire kindu njohi ya 450. Mwangi ni atutariirie uria maabitha aya maraikirie na kuruturura andu atatu aria marakomete nyumba-ini cia gendi guku nakuo aria maraikaraga hakuhi na kirabu giki ciana ciao cikiambiriria kurwara thutha wa guikirio ndogo ya kuruta maithori. Wangedeal na kesi yao huko nje, but walitu affect almost tulilela kitu saa 8 tangu hiyo tia gasi ishe na hao mapolisi waache hizo mavurugu zao, tungekuwa sawa. Polisi wako arrogant, I can say that, because wakikuja hapa wafanye kitu, sisi hatujui ni nini inafanyika, sisi tunaangamia. So hiyo ni negligence kwa kazi. Kwa hivyo wanafaa at least wa improve kwa ile kazi yenye wanafanya, wasikuje watu dhulumu ya kwamba sisi ni kama sisi si raia ama sisi si wa Kenya kamili. Kuringana na OCPD wa Kayole Paul Wambugu, noria utanetikira miario kana mbica yake yoyo, augite gutire mateta ta macio mamukinyeire na kungikinya undu ucio ni muhaniku na gukuruhania maabitha a borithi. Augite makinya make watho ni megutacukio hatari kuria marigu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.